Niguo maundu matinda itura-ini ria Kirai mwena wa Mang'u kaunti ya Kiambu. Mihang'o yothe ikirugama gutigirira mateta ma gikundi giki ni maiguika. Gikundi giki kia andu aria mari mawathe oro undu umwe na amemba a family ciao marurunganire makimerereria arugamiriri amwe a mutaratara wa Inua Jamii makiuga nio maramakungia wara niguo kumatunya kigina kiria makoretwo makiamukira kuma kuri thirikari o mwisho wa mweri. Rĩu ndirathire ka mwangirie kwa andu akuru makandikwo ngiro twaye twarehana cia mathe ka mwangi andu akuru kwa njuririe atiriri oko ni urare ndukahe ndeto ciake mundu mutungu na mutheru ndukandehere. Mari na matukoya aikaria ya magatariria uria maritwa ma ciana na andu a nyumba ciao meheretio ithabu-ini ria andu aria mabatie kwamukira kigina giki. Twathie kugira mbeca turirwa maritwa maria mataonekanire andu acio matikuheo mbeca rikiuria giakwa ni atiriri ciana icio tondu imuoyo ri tugucihira ku aiko ni twetitwo kuria ka mwangire nigetha twihadikithie bengire na tukiheo karatathi ta gako uguo kandikitwo KCB ri mbia citu ri cigithiete ku. Amwe magikirira nganja aria mehokeirwo kuramata kigina giki kuona hau kabere ni makoretwo makiamukira mbeca ici. Niki kiratuma ukaheo mieri 3 mbeca na ni uturaga ukaigirwo omwe ucio omwe warega kuheo niki. Akiaria ciĩgie kigina giki MCA wa guthukio thiini wa bunge ya kaunti ya Kiambu na uria urugamirire andu aria mari mawathe ni orotete thirikari nene akiuga ni egukinyira ndeto eno gutigirira omwe wao ni amukira kihoto giake. Ni ndeta mundu ria wina mawathe niguo ithuĩ mbeca icio ni cikoragwo igiteithia muno andu aria mena mawathe koguo horo wa mundu kurutwo list-ini ni horo muru muno. Aria magunikaga na mutaratara uyu wa Inua Jamii ni hamwe na andu akuru, ciana cia ndigwa na andu aria mari mawathe, o mundu akiamukira ciringi 2,000 o mwisho wa mweri hari kigina gia ciringi bilioni 12.3 kuma kuri thirikari. Mutaratara uyu ugitanywo gukinyira andu 710,000. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro.